Thutha wa gũtua itua rĩa kũgomera wĩra, arĩa mateithagĩrĩria arigitani o hamwe na ataaramu a gũthima mĩrimũ ĩtiganĩte kuma thibitarĩ nene ya Embu moire njĩra nginya wabici nene cia thirikari ya kaunti ĩno. Marauga nĩ manogete nĩ kwaga gũthikĩrĩrio thengia ya gũkorwo nĩo makoretwo manyitĩrĩire ũrigitani rĩrĩa aruna ao magomeire wĩra. Turauga umuthi nĩ tũtembea taũni ĩno nĩ tũ demonstrate nginya mũthenya ũrĩa tũkona rights citũ nĩ ciakinyĩrĩrĩka. Marenda onao maheo marĩhi ma njoherera ta aruna ao rũhonge-inĩ rwa ũrigitani kuona wĩra ũrĩa marutaga thibitarĩ-inĩ onaguo nĩ wa bata. Kwĩ allowances ciaverwe our colleague nurses na tue twĩ ta andũ aya engĩ marutaga thibitarĩ tũtianavewa allowance icio. Nurses nĩ maverwe ngiri kĩbaũ na ndagĩtarĩ wao nĩ maverwe ciao tiga rĩu mararega gũcoka. Tue tũkoretwo tũkĩruta wĩra wana kwĩna mũgomo thibitarĩ itianabingwa no gũti mũndũ twĩguĩte agĩciria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo atĩ clinician mũndũ ũgwĩtwo nĩ lab technologist farmtech andũ a physio gũti mũndũ wana meciria no ũndũ wake tũratiganĩrwo ũguo nĩtakuo tuotaya thirikari ĩno. Ũndũ ũngĩ marenda ũrorwo nĩ ũhoro wa mĩcara, kwandĩkwo mawĩra o hamwe na kwambatĩrio ngathĩ kĩwĩra. Turenda kumenya kana tu aruti a wira a a herothi thĩinĩ wa kaunti ya Embu tondũ ta rĩu tũtiabe mũcara wa January na nĩ tũraruta wĩra tũkoretwo tuetwo wĩra throughout mbeca iria tũbecagwa nĩ tũtinagua PSUN tũtibeagwa allowance kila kitu tunakatwa na mishahara yetu ni duni sana. Marauga nĩ manogete nĩ ciĩranĩro itarakinyanĩra na makehĩta kwaga gũcokereria mawĩra-inĩ o nginya maũndũ marĩa marenda mahingio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Sisi tunataka.